Kida kunyita ogeni orege mitabuni ya Inoro TV. Mheshimiwa wa Korea Limuru Central goko studio. Karibu sana mheshimiwa. Andege muno muthoni. Uhoro waku. Ndi mwega muno. Limuru kwerwa atia? Limuru gutire na uru na kroda imanyire. Tuma mucemanio ria wa leaders a Central Kenya. No Limuru gutigeta gwikwega muno. Na nyambe njokeria Inoro ngatho ni undu wa kunjita haha njaranirie na aikari a Limuru na Kiambu. Thank you. Reure we ha ni gotwareria horo wa ward yaku Limuru Central. Limuru Central ikoragwo na matura mariko rugamirire matura mariko? Limuru Central ina Limuru town na ina Kwambira, ina Kameretho, ina Lironi, ina Gatimo, ina Kiroe, ina Nyataragi, ina Gitogothi, ina Tharuni, ina Mutarakwa, ina Tarabana na matura mangi maingi. Togo andu a matura macio mothe ni wararugamirira? Ni ndi marugamirire ni wodire na uingi munene muno Limuru constituency. Riu ni uthiaga thini wa bunge ya Kiambu kurugamirira kana ku represent andu acio a matura macio. Ni bills iriko kana motions iriko hotete gutwara ku cia guteithia aikari a gicigo giaku? Ni ngoretwo ngirehe motions nyingi muno na muico ria ndirarehire mwaka uyu twahingura mweri wa 2 ni ndirarehire motion ya rehabilitate kana guthondeka kiharo kia stadium ya Limuru tondu Kenya ni gukorwo ikihost mathako ma IAAF athletics ma under 18 next year na koguo twenda kiharo kiu gikorwo githondeketwo nigetha andu aria meguka gu practice Kenya tondu Limuru to high altitude area ma take advantage na moke ma practice ku na nigetha still mahote ku promote na ku encourage youth to mamona magitrinira Limuru. Mushani watwarire bunge ndametwarite tukifuhinga bunge Dithemba no turamehitukirie February twacoka bunge mweri nya uguo. Ni bills iriko kana motion nyingi utwarite? Well ni ndwarite motions nyingi muno bunge gwiciria Kiambu kwi mundu rehete motion nyingi tani na ni ndehete motion ya kuga tugie na coordination ya national government na county government tondu projects nyingi as much as cia national government county government nena need go facilitate nigetha gekwo narua. For instance fare ya gutonya Limuru ni tuyate ne kera ni mariaka no ni twendaga akone county government facilitate na co design na maundu ta mau. Ni ndehete motion nyingi motion ta ya kuga tuheo subsidized fertilizer na inputs cia agriculture hede ya bwana Nyoro ale advisor wa agriculture na motion niyo igira support on the whole assembly na kihituka na tukihitukia no ndahete motion ya hede no twatwarite office Thika nigoretwo teta muno office cio cioke Kiambu although ne ciacokire no turauga tutiendaga his excellency the governor muno twendaga huduma kurio huduma nyingi andu maragira Thika na no turapush cioke Kiambu koguo nigoretwo de active on that. Ningi ona kone bills ya thirikari irehete ni ngoretwo support muno tuhoro wa biashara fund, uhoro wa bursary fund to create ona uhoro wa emergency. Dathuro gwe Limuru ni to experience ile miaka mingi muno Kwambira Kameretho Limuru kwa Kimosho na kuria kungi na koguo ni da insistire kana ngerehe pasu thirikari twake fire station Limuru. Fire station ile rako na tugure ngari cia guthima moto iria by now ciho. Fire station ya birire gwako kana ni abetie gwako na ni gititwo ni finishing ire kwa although contractor ni abete kurugama no the optimistic ati ashoka ni kumirekio na rua. Mheshimiwa wadio yaku ina thina munene muno wa farafara. Uliza Murugami nini amefanyia watu wa Limuru sababu barabara in Limuru town ni juru muno kuma Slaughterhouse guthie Limuru town ona farafara ya kuma Limuru town guthie Mutarakwa farafara cia Kameretho ndenda wariririe horo wigi farafara. Ni mafara eni koretwo headache nene muno na niona ni ngoretwo ngiruta mbeca cia kwa muhuko. Farafara yo main ya gutonya Limuru town gakoro ngiruta na mheshimiwa kirago nejo ni akoretwo akiruta mbeca ciake no gitumi kiria gitumite fara yakoro ndiakitwo ni tondu fara yo ni national government no togwa uga ndadehire motion ya go coordinate functions cia national government na county government fara no ikoretwo geikanirio tugeka budget ya this financial year ni twaheanire 400 million cia gwaka fara cia rami na minister wa fara ya turetereda gwaka imwe ne ya Thika ya Githunguri na ya Limuru no ni macokire makiuga fara yo tondu ni ra upgrade to class B igwa kuonekera ni ngoretwo ngiuria director wa Kera
anyonie designs na iria atanyonetie na koguo ni tura hope ati bara yo nitugwakirwo. Last week Friday nitwena mucemanio na president na atongoria angi a thirikari nene na no twa promise ati maundu ta macio mabara yo ni megũkorwo makirorwo. Koguo bara yo ndekoretwo imwe na riu county imwe na wa national government. Uhoro wa feeder roads, it is true kwe kundu kumwe matura marakwamwo. Neke njuge tukoretwo tukihe mbeca wodi mbeca cia bara akorwo nĩ ta kilomita 8 tugaka one financial year na nĩ tuhutangĩtie kũndũ kũiganona no nĩ ma thirikari ndĩhotete gwaka bara ciothe na no tũrapa bara cia Kamirithu na iyo ya guthie Mutarakwa ri nĩ cia county government. Bara ya guthie Mutarakwa no the same yo na the main road yo nĩ ya national government. Sito nĩ ici feeder roads na njuge mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha wa Kamirithu no agwete auge atĩ bara several nĩ njake akorwo nĩ itũra rĩa Nyataragi nĩ twakĩte bara na county government akorwo nĩ Gatimu nĩ gwakĩtwo bara several akorwo nĩ Tarabana kũrĩ ona bara na akorwo nĩ Nyataragi the same. Koguo na no tũgũthiĩ na mbere gwaka no nyende kuga atĩ mwaka wa mbeca ũrĩa ũrathirire kwĩ kĩgĩnda kĩa bara gĩacenjirio through supplementary budget milioni 221 iria ciathire kũgũra ngari na ngari icio nĩ cia affectire reduce number ya bara iria tũngĩakire hĩndĩ ĩyo na koguo nĩ tũra hope this year nĩ tũgwaka mo ngari icio nĩ irateithĩrĩria wĩra ũrĩa cagũrĩtwo cirute. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ngari icio ona the government nĩ realized they overspent and they were not very necessary. Ngari icio nĩ ira misuse mũno na igakorwo na expenditure very high iga push recurrent budget ya county to about over 7 billion nĩ ũndũ wa maguta marĩa iranyua na kĩ no ngĩrora officers arĩa irahũthĩrwo kũgĩra mĩciĩ kwao they are very junior officers mũndũ agĩũka na matatu oke station yake ya wĩra na arute wĩra na nĩkĩo mbeca ici orona county thaa ici igĩstruggle nĩ ũndũ wa ũhũthĩri ũcio mũnene. For instance mbeca ta cia bursary iria twaheanĩte bursary all that term last year county government ndĩhotete kũ release na nĩ tũramera mahũthĩro maya rengai akorwo na nĩ executive ũkonaga mũndũ ena convoy ya ngari 12 it is nĩ gwĩkara we exorbitant na tũkaiga atĩrĩrĩ ũhũthĩri ũyũ mũnene wa mbeca ũrorwo harĩa ũngĩnyihanyihĩra nĩgetha services iria twerĩire andũ tũhote na mbere gũthiĩ tũkĩmaheaga. Ndĩrenda tũrĩ horo wa thoko ya Limuru ĩgakũrĩ shades. Thoko ya Limuru nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũu na chief officer na agatũ promise nĩ akwambia thoko ĩyo very soon. Actually atwĩrĩte mĩeri 2 na tũikarĩte na kamĩtĩ ya thoko hamwe nake na agatwĩra nĩ gũtũrehera design. The last time arokete kamĩtĩ-inĩ ya trade ndamũririe kĩũria kĩu na akĩnjĩra docket ya public works nĩ ĩtarĩ ramone designs ambie thoko no mbeca cia thoko ya Limuru nĩ twaneanire budget na koguo tũra hope executive nĩ kũ implement. Nĩ wega ngwete atĩ MCA kana bunge wĩra witũ nĩ kũgaya mbia naguo wĩra wa kũrutithia mbeca icio wĩra nĩ executive. Koguo hĩndĩ twaheana mbeca tũkorwo twĩna mwĩhoko na matanya atĩ nĩ kũrutithio wĩra na kahinda karĩa gakuhĩ mũno kangĩhotekeka na koguo nĩ ndĩra hope atĩ thoko nĩ gũkorwo ĩgĩakwo na actually hĩndĩ andũ a Limuru matetire mũno nĩ ndathire Kinyange push governor na tũgĩthiĩ nake hau thoko na agĩ promise na actually kĩhĩta akiuga agakũkana ka thoko ĩyo ndakanaheo kura Limuru. Ũguo ũcio nĩ ũndũ andũ a Limuru moe na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩgeria kũgũtindĩka mũno. Bara yaku na endia a mbũri nĩkĩ ikoretwo gĩthiĩ na mbere? Ngwĩciria kĩũria kĩu ndũnanyitĩra kĩũrio ndi ndakorwo na bara na endia a mbũri. Mũndũ oria nĩ ndĩrakũria endia a mbũri ndi ndakorwo na bara nao actually nĩ aratakwa mũno na nĩ andũ ngoretwo ngĩteithania nao mũno. No nĩ hakoretwo na thogothoko? Aca tũtiĩtwo na thogothoko. Kĩrĩa hathiĩte nĩ atĩ andũ acio matirĩ thoko handũ mendagĩria na harĩa mendagĩria iwanja icio ciothe nĩ ciatuĩkire private onakorwo tene njiguaga ciarĩ public ndikwenda kwaria ũrĩa kwarĩ mbere itanathurwo na rĩu nĩ tũthiĩte tũkona kĩeya na tũkakĩallocate mbeca na actually gĩgekwo drawing na the last time twarĩtie na chief officer nĩ contractor acaragia ũrĩa ũkũmakĩra shade na kĩoro nĩgetha mahote gũthamĩra hau. Endia mbũri actually nĩ ndĩ ngurubu hau yanake ndanyitire tũkĩnyitana nao makoragwo metaga Limuru livestock market youth mendagia mbũri na nĩ anake makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno koguo akorwo he handũ ingĩraha naho mũno nĩ thoko ya mbũri. Aya ndenda twari horo wa Joyce Sheifango. Joyce Sheifango cirĩ kuo mwena wa Limuru nĩ atĩ ũreka kura na Joyce Sheifango mheshimiwa? Joyce ciĩkuo nĩ ma na especially itũra rĩa Kwambĩra nĩ ũgũthiĩ ũguo mũthenya wakora andũ manyuĩte ona irabu iria irahingũra mũthenya nĩ ũrakora marendia njohi ingĩ cirarĩ andũ narua mũno
Undu ria njikite ni ati turari na mucemanio tuma na mucemanio muthi Nyeri no ucio ni twa emphasize hindi ria president aheanire directive ya guita njohi amandetire MP matongoria exercise yo na ni ukuria rais ma MP maingi ma Central Kenya maikaraga Nairobi riu moka exercise ya guita njohi ndagika 2 hoine mainuka o andu ku magutonya guita njohi kanjia kurugwo ringi wewe ikaraga ku ni njikaraga ku kuri andu amathuraga na actually ndigwcia hindi ngai makuo na mange kana elevate tondu njereirwo ku ngarererwo ku na ngatura ku maundu makwa mothe meku na kuguo ngai gatiriri ni twacira muno twiga atiriri ni tukwenda to involve local leaders including the MCAs shifo village elders na andu othe kana ni community policing tunyitane na bareo no twamitigira ma MP nikio tarathie igathira hena bill dira thondekana ni aratete office ya crack egie county government administrative structures ya county government maundu maingi taru magiko kina kuripea high master muru no nginya mundu ari matheka oke na girofu acenjie riu ndi arehe bill nigetha unit ici ciothe situike decentralized bara teno ukogie na Kenya village elders kugena ward administrators makoro me recognized todo twakemoire oguo nigetha wira ucio ko ne ta kuhura njohi na ene other intelligence kana service ire kokore muingi ikoro ne rakinya na ruo muno. Thank you so much. Mheshimiwa muranagia kina governor wa Kiambu William Kabogo ni ukoretwo na mugicokaniria miario muno na nikurarwo ati miario hii muranagiria na governor ni iratuma uhoro uthi wa na mbere wage kuhanika thini wa Limuru Central tondu hii mbeca itirarehwo bara yaku na governor ni yaki ndigiga twi bara na governor Kabogo tondu ni ngoragwo wira wakwa otogo ndakwa ni ku oversight ugiona refari agithakithia mubira haria ndungiona ahitanitie na mundu ria hero card tondu mundu ucio ni athakao riu wira wakwa nge oversight thirikari ta hindi ria tarehete basari ndiago ni njaguo ni kumira atiriri rehe basari ciana ni njingate akorwo ni tabia cia yuthi mbeca cia yuthi twaheanire 300 million kinyo muthi kumaria twaheanire no milioni 60 maririsite na twarutaga mbeca ici nigetha andu makomberwo marihe manewangi riu tungirane grupu ya gatatu kana ya kana no ni ona ati ona grupu ya mbere tutitwarije kone hindi ya nguga mbeca icio ciririswo ndingikone governor ndirahura ndiraruta wira uria ndathurirwo njuga ngari ici cina wanangi na waitingi ni irahuthika mbeca na njira nene muno for instance kwena andu marari magabara gatimu andu acio no nginya mangigirwo na Land Rover ya county Gikuyu mareho moke marime bara magikinya hau ni thaa 5 tondu Land Rover no ni kwambete kugira ward administrator kugu ukona wastage yothe no nginya njarie tondu ucio ni gwira ndathuri no ni personally na governor tutiri twakona any difference ona no muikare thina munywesha ina mwaririria of course we are politicians na gutire handu tutanjika nake angiko muthe anjite anjire murugami ndenda tuthihana ndigũcia hende governor afatara ngiaga guthie never ever kuguo ni mundu tukoretwo tukirutithania nake muno na iteo na hindi ya gukorwo ngirunga thirikari ti ati ni governor particularly ohetetie tau ni ngoretwo ngiaria muno horo wa docket ya planning ni mara frustrate andu muno approval cia building plan ati the last person wahetwo approval ahetwo September last year ngiuga ni kurahitana hau we ni wega ona ke governor akamenyera hau kuguo tikuga ati turi twahitania muthenya ono umwe na ndi ndarugama mucemanio-ini handu ngamutengura kana ngagweta ritwa riake na njira njuru mwisawa muno aya thengio muno mheshimiwa na ni wega muno ni guka guku mitambo-ini ya Inoro TV no karaniria na aikari amwena uria umite na wacoka kuu umageithia ngeithi nyingi muno kuma guku Inoro TV ndi kana ni ngereka ndimageithia na njoke njuge atiriri ciringi yothe ya Limuru Central ikoragwo ikinyite hindi ria twaheana bara 5 o ward cia Limuru Central ni mekaga ciwane ciakwo na ciakwo wega. Thank you muno. Aya leo nitoka bakuhuruka hanini no wikare mitambo-ini ya Inoro TV nitugucoka na mangi maingi.